Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ rĩakinya ithaa rĩrĩa ngũkwĩrĩire atĩ ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni thĩinĩ wa studio, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra na nĩ tũkũmũmenya mũno makĩria, tũmenye kũrĩa aciarĩirwo, kũrĩa akũrĩire na tũkĩigue rũgano rwake atanatuĩka mũini, nĩ tondũ ngwĩraga o mũndũ nĩ akoragwo na rũgano na kaingĩ ng'ano ciambagĩrĩria thĩ mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩaku ona kĩngĩkorwo gĩ kĩnini, nĩ ngwĩraga ndiriganagĩrwo nĩ gũkwĩra atĩ mũthia-inĩ nĩ gũthegea ũgathegea. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Simon Njenga na nĩ egũgĩtwĩra kũrĩa oimĩte. No mbere ndaya rĩ, ũngĩenda kwamba kwaranĩria na ithuĩ no ũthiĩ kwa Facebook ũkore page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, ũtwarĩrie, ũtwĩre kaũndũ, na ndũkariganĩrwo nĩ kwandĩka rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte. Nĩ twendaga mũno kũmenya ũratwĩrorera wĩkũ. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gũkenga Kenga, niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na rĩu itekũrĩa marĩgu, nyite mũgeni wakwa ũgeni nĩgetha akũgeithie, na akũgeithia acoke agĩtwĩre kũrĩa oimĩte, tũkĩmũmenya makĩria, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wake. Simon. Hello. Kwerwo atĩa? Ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ĩni. Karibu wa Gĩkũyũ TV. Thengiũ mũno. Ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Ĩĩ. Ĩni, Na tũkĩaranĩria. kũrĩa waima ngehoka kwĩna thayũ. Kũrĩa ndauma kwĩna thayũ. Ĩĩ. Ĩni. Ona ithuĩ twĩna thayũ na twakena nĩ tondũ wa gũtũcerera. Thengiũ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona mũgeni oimĩte na njĩra ũguo akaringaringa mũrango. Nĩ ũkenaga na ũgakĩmenya atĩ nĩ kĩrathimo. Ĩni. Na rĩu no nyende ũtanatwĩra maũndũ maingĩ rĩ, twambe tũkũmenye. No ũkwamba kũgeithia mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ũmwĩre marĩtwa maku na tũcoke tũkũmenye kĩhumo gĩaku. Thengiũ. Ĩĩ. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Simon Njenga, ndĩ mũini na ndĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie tũmenyane. Ĩĩ. Ĩni. Ta twĩre itũra rĩa kwanyu kũrĩa umĩte. Okay, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, niĩ nyumĩte itũra rĩtagwo Ngeca, nĩ Rĩmuru. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, ngarererwo kũu na ngathomera o kũu. Ĩni. Na Ngeca kũrĩa Rĩmuru, tiga heho nĩkĩ kĩngĩ gĩkuo gĩtanagio na Rĩmuru? Kũu macani nĩ makũraga. Tũtiagĩte kĩndũ tũngĩthania tondũ nĩwakĩigua nĩ gũkũraga kĩndũ ta macani kũu. Kũu nĩ kũndũ kwega mũno. Ĩni. Koguo we kuma gũciarwo na kũrerwo ũkũrĩire Kiambu County? Gũciarwo na kũrerwo ngũrĩire kũu. Ĩĩ. Ĩni. Na no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ njũragia andũ aingĩ. Andũ aingĩ nĩ iguaga atĩ ndaciarĩirwo kũna, ngĩthamĩra kũna, ngĩthamĩra kũna. We hihi nĩ ũrĩ wathama kuma gũciarwo gwaku? Niĩ gũthama ndĩrathamire o rĩu ndĩ mũgima. Ndarĩkia cukuru nĩguo ndagĩũkire Nairobi. Ngĩrutaruta wĩra kũu. No gũciarwo ngũrĩire kũu mwena wa Ngeca. Ĩni. Na nĩ tondũ wĩna kĩheo kĩa ũini na nĩ gĩa kũhingũrĩra mĩrango ya Gĩkũyũ TV, no nyende kũmenya kana hihi ũkĩrerwo rĩ, ndũĩ maũndũ marĩa maingĩ tũtuĩkĩte rĩ, ona ũtangathi ta ũyũ kana ũhunjia kana ona okorwo nĩ gũthaka mũbira kana maũndũ maingĩ marĩa wonaga andũ magĩka rĩ, mũndũ ũcio ambagĩrĩria kwĩrirĩria e mũnini. No twende kũigua kĩhumo gĩaku ũgĩkũra rĩ, hihi nĩ weriragĩria ũini kana he mũndũ wonaga ũkaiga niĩ no nyende gũgatuĩka ta ng'ania? Nĩguo, niĩ ngũrĩte ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngakorwo kũu nĩ tũgĩkoretwo twĩna mũini. Solomon Ng'ang'a nĩ akoretwo agĩtũinĩra kũu. Akaina, ngaigua ũndũ ũcio, ngaigua ũkĩte ũkũrĩte thĩinĩ wakwa. Na niĩ ngerirĩria kũina. Nĩ ndakinyire handũ ngĩigua nĩ ngũina ona niĩ. Ĩni. No ũtanakinya ha kũina nyĩmbo ciaku rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngiuga nĩ ũratwĩra atĩ Solomon nĩ wonaga ũini wake na ũkawenda mũno. No no nyende kũmenya kana hihi harĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ hakuhĩ nawe mũno wonaga ũkaiga ai na kaĩ mũndũ ũrĩa no nyende rĩmwe ngacemania nake hĩndĩ ĩrĩa ngohĩga. Ĩĩ nĩ ma. Ngoretwo ngĩona andũ ta Muigai wa Njoroge makĩina. Ngakorwo ndĩrirĩirie kũmiti andũ ta acio a Sammy K. Aini aingĩ magakorwo magĩtũma njigue ona niĩ kũina. Ĩni. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi ũgĩthoma rĩ, nĩ tondũ nĩ ũkoraga kwĩna rĩngĩ macindano ma wũini, kana kwĩna iheo cigana ũna cirathiĩ na mbere, kwĩna macindano marathiĩ na mbere thukuru-inĩ, hihi we nĩ waingĩrire kaũndũ-inĩ ta kau? Ĩĩ ndekorire nĩ ndĩrathiĩ ngaigua nĩ ndĩrenda kũina macukuru, nĩ ndĩrathiĩ ngaina, ngakorwo ndĩ wa CU, na ngĩkũra ũguo, rĩu nginya rĩu hau ndĩrakinyire ndĩraigua ona niĩ no ngwenda kũina. Ĩni. Na tũtanakinya hau twende tũmenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njenga, kana ũndũ ũcio wa gũkorwo wĩna kĩheo kĩa ũini ũgĩthoma, kana he mũrango wa kũhingũrĩire, kana he handũ wagũtwarire ugaga atĩ korwo ndiarĩ mũini ndingĩakinyire handũ hau wĩ mũnini? Ndĩ mũnini. Ĩĩ, kũina nĩ nyonete nĩ kũrĩ umithio. Tondũ ndakĩrĩkia cukuru nĩ kuona nĩ ndanyitirwo nĩ my brother guoko. Akĩndehe studio. Na kũu Ona tũtikwenda tũtiambĩte gũkinya studio ngũkũragia ũgĩthoma rĩ, wĩ kana wĩ kamwana kanini kana he handũ ũini wagũtwarire? Ndĩ kamwana kanini, reke njuge hau hatirĩ handũ. Ndĩ kamwana kanini ũini ndwandwarire handũ, tondũ nĩ wamenya rĩu ũkũina no ũrĩ o cukuru. Nona rĩu nĩ ũrahingĩrĩrio tondũ nĩ ũndũ nĩ ũrenda gũthoma na nĩ ũrenda kũina. Rĩu ũkamba ũgeka ũndũ ũmwe. Rĩu ndĩ mũnini ndikuga ũhoro ũcio nĩ ndarĩ naguo mũno, no ndagĩkorire ndakĩina. Ĩni. No kũrĩa parade rĩ, rwĩmbo rũkĩinwo rĩ, nĩ wamũkagĩria wega? Ndamũkagĩria wega rwĩmbo, nĩ ũkuona ona rwĩmbo rwa nĩ ũkuona ona maingĩ nĩ ndatongoragia kũu. Oh, nĩ watongoragia? Mũno mũno mũno. Ĩni. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nũ ũyũ wamenyire mũndũ ũgwĩtwo Njenga ena kĩheo na ena ũmĩrĩru wa kũhota kũrũgama parade na atongorie ciana cia thukuru, ciana iria ingĩ cia thukuru kũina? Tũrĩ o kũu cukuru. Rĩu ũgũkora rĩu rĩrĩa tũrathiĩ CU nĩ ũkĩmenyaga nĩ gũthuragwo andũ arĩa mareka wega. Rĩu nĩ wakoraga arimũ nĩ mahota kũhiũkia kĩheo kĩu na ũgagĩkora nĩ ndĩragĩtongoria rwĩmbo, nĩ thurirwo na ngagĩkorwo ngĩtongoria ciana. Ĩni. He handũ nyendaga kũri mũndũ aririkane kana kuona mũndũ kana nĩ araririkana, korwo waririkana mũthenya wa mbere ũrĩa warũgamire harĩ andũ aingĩ mũno kũina. Ĩĩ. Ĩĩ, mũthenya wa mbere ndĩrĩ o kũu cukuru. Mũthenya wa mbere ndarũgamire cukuru tũthiĩte CU. Kũu nĩkuo cukuru ndũkĩũĩ nĩ ciana nĩ icemanagia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna talent cirarorwo ũguo. Mũthenya ũcio nĩguo ndonire ndũgamĩte handũ aingĩ mũno. Na ndakĩgeririe. Nĩ wainainire? Ndingiuga ndinainire, no ndakĩgeririe okorwo no ndainainaga. Na rĩu ũkoraga twana tũingĩ kainaina rĩ, gekũina kĩbungo kĩmwe, gagacoka gakaremwo nĩ gũthiĩ gĩa kerĩ. We nĩ wathire ciothe kana? Niĩ nĩ ndageririe, reke njuge ũguo, ndainire ta igĩrĩ ũguo, no ndacokire ngĩkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkĩhota kũrĩkia. Ĩni. Na no nyende gũkũria kĩũria kĩngĩ. Mũciari waku kana aciari aku arĩa makũreraga, mona wĩna kĩheo kĩa ũini rĩ, ũndũ ũcio maũkuaga atĩa? Ũndũ ũcio nĩ maũkuire wega, tondũ nĩ ũkuona o matiangiririe ona ndĩrĩ o cukuru kũina. Nĩ maũkuire, nĩ mageririe ũndũ ũcio kũwĩkĩrĩra na ngĩgĩthoma wega na ngĩgĩtuĩka gũkorwo ndĩrĩ o mũini. Na koguo no uge support ya mbere yaku nĩ kuma kũrĩ mũciari? Support ya mbere nĩ kuma kũrĩ aciari. Ĩni. Na your brother nake agakorwo nake rĩu agĩkorwo hau akĩrĩ ũteithio, tondũ nĩ akĩinaga rĩu, nona rĩu nĩ agũkĩnyitĩrĩra nĩ agakĩrora ũrĩa ndĩraina nginya ngatuĩka nĩngũkĩruta rwĩmbo. Thank you mũno mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Njenga thĩinĩ wa studio, na nĩ wakĩigua aimĩte kũrĩa Ngeca, na nĩ wakĩigua ũrĩa rũgendo rwake rwa ũini harĩa rwambĩrĩirie, atĩ arĩ o mũnini nĩ ambĩrĩirie kwenda ũini wa andũ amwe na akĩmagweta, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte nĩ tondũ wa merirĩria, na tondũ ngwĩraga atĩ Ngai ahingagia merirĩria ma ngoro citũ, nĩ tondũ wa kwĩrirĩria kũina tao kana kuona ũndũ ũcio mareka nĩ mwega, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atuĩkĩte mũini. Tũkwamba kũhũmũka nĩgetha twĩrorere rwĩmbo rũmwe rũrĩa ainĩte, no tũgĩcokereria nĩ egũtwĩra ũrĩa okire studio. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa mũndũ ũgwĩtwo Njenga, na nĩwakĩigua nĩ kuma kũrĩa Limuru, na nĩwakĩigua ũrĩa atũhe karũgano hau kĩambĩrĩria harĩa ambĩrĩirie na harĩa ambĩrĩirie kũgucĩrĩrio nĩ ũini. Na rĩu ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha athiĩ na mbere agĩtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ha rĩu hegũkinya aigue ĩĩ rĩu biũ nĩ ngũthiĩ studio. No mbere ndagũririkania atĩ ũrathiĩ kwa Facebook ũgakorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ona niĩ ũngĩthiĩ Facebook no ũkore page yakwa ĩtagwo Makũmbĩ Pilot 254 na no ũnyandĩkĩre kaũndũ. Angĩkorwo ona wĩ mũini na nĩ ũkoragwo ũkĩenda gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, no ũnyandĩkĩre hau na ũnjĩre, niĩ nĩ ngũcoka ngũhũrĩre thimũ. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga, Ĩ, nĩ ũyũ. Twaigua rũgano rwaku wega na nĩ rũkĩte wega, na nĩ ndĩrenda kũigua harĩa rĩu wakinya waigua atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩa ndainaga nyĩmbo ciene rĩ, kũrĩa ka ndainaga nyĩmbo cia my brother kana cia aini arĩa ndendete rĩ, kana nyĩmbo iria cinagwo cukuru rĩ, nĩ haha gũkinya wĩigua atĩ rwĩmbo rũrũ ndĩraigua rũkĩina mũtwe wakwa, rwĩmbo rũrũ ndirĩ ndarũigua na mũndũ na nĩ rwakwa. Nĩguo nĩ ma. Rĩu itanakinya hau nĩ ndakĩrĩkia cukuru. Rĩu ndigũgĩũka rĩu nĩgetha ngĩanjie mawĩra maya. Ndathire studio. Na ndĩrĩ o kũu nĩgetha rĩu njigue nĩ ngũruta rwĩmbo rwakwa, ndatuĩkire producer. Ngĩnjia kũrutĩra andũ nyĩmbo. Ndĩrĩ o hau ngakorwo no nĩndĩrarutĩra my brother nyĩmbo. No nĩwe Wandera. Ndoka na ndatuĩka producer. Aya, ehe. Nĩ ndanjia kũmũrekondera nyĩmbo ciake. Ndĩrĩ o hau noguo ndaiguire anga no nyandĩke kĩndũ na ngĩigua no nyine. Ngandĩka tũrwĩmbo hau. Ngandĩka ngandĩka agoka akarora agathikĩrĩria akaigua. Akaigua no njĩke ũndũ. Rĩu ndatuĩkire ngĩkinya handũ na ngĩtuĩka wa kũrekondi rwĩmbo. Koguo wambire gũtuĩka producer? Ndambire gũtuĩka producer. Na warekondaga audio kana video? Ndarekondaga audio. Koguo ũngĩkorwo rĩu your brother na andũ maraigua your brother, your brother, anga matirĩ maramenya nĩ tũraria ũhoro wa Solomon Ng'ang'a ũretwo brother. Koguo nĩ ta kuga atĩ we ũgĩkũra weriragĩria ũini wa Solomon Ng'ang'a your brother, Nĩma. no rĩu ũkinyire handũ watuĩka producer wake. Nĩguo. Na wakora wagĩthiĩ na mbere na kũina. Ndamũkora ũini-inĩ. Na karĩ nĩkĩ kĩu gĩatũmire ũgacĩre na ihenya ũguo nginya Solo agwĩtĩkie na akwĩhoke? Ngwĩciria bado nĩ kwĩĩtĩkia na kwenda kĩheo gĩakwa. Tondũ nĩ ũyũ ũngĩenda ũndũ, mũndũ nĩ ahotaga gũgũ-support. Na ngĩtuĩka nĩ ngũtuĩka producer. Na ngĩkinya handũ nginya rĩu nĩ ngũmũ-producera nyĩmbo ciake. Ĩni. Nĩ ta rũrĩkũ rũmwe ũguo ũ-producĩte rwa Solomon Ng'ang'a? Ta heherera ngoro ĩno yakwa Ngai. Itu na gĩtugĩ nĩcio ciatongoragia. Nĩ nyingĩ mũno. Aha, icio nĩ nyĩmbo tũĩ mũno na twendete mũno na ciĩtagio mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Angĩkorwo eherera nĩwe wathakire, nĩ rwĩmbo rwega mũno na nĩ ũthakĩte wega. Na thaa ici no ũkoragwo na studio? Thaa ici ndĩrĩ na studio na no ĩraruta wĩra. Ĩkoragwo kũ? Studio ĩ Kasarani. Kasarani? Ĩĩ. No ĩraruta wĩra? No ĩraruta wĩra. Na ndakũria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, kũrĩ andũ makoretwo makĩnjũria mũno nĩkũ tũngĩteithĩkĩra, kũrĩ andũ makoretwo makĩgera maũndũ maritũ mũno, nĩ menda marenda gũtuĩka aini, na nĩ tondũ wa ũrĩa mawĩra magĩte nĩ nyendaga gũteithia andũ arĩa manjĩroragĩra. Na nĩ nyendaga mũndũ ũngĩmateithia. Hihi we andũ mangĩgũkaĩra na mende ũmatirithie wega, ndiũĩ kana mangĩũka gwaku studio no ũmaingate? Mangĩũka studio ndingĩmaingata, nĩ gũka na ndĩmonie ũrĩa magwĩka na ũrĩa makũina, mateithĩrĩrie gũbanga nyĩmbo na marute kĩndũ kĩega. Tondũ nĩ wakĩigua ona nyĩmbo iria ngĩrekondete ti atĩ nĩ nyĩmbo njũru, nĩ nyĩmbo mũciguaga gũkũ na mũkahũra. Ĩni. Thengiũ mũno. Koguo mũndũ wothe ũrenda gũka studio kana mũndũ ũrathĩnĩka nĩ ũrĩa ekwambĩrĩria ũini wake, no oke Kasarani. No oke No Kasarani. tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũgũtũhe namba yaku ya thimũ. Nĩma, nĩma. No nyende ũndeithĩrie andũ erĩ atatũ magoka gũkũ maige niĩ ndateithirio nĩ mũgeni ũrĩa warehete wĩtagwo Njenga. Ũndũ ũcio no ũngenie mũno. Reke rĩu tũigue rwĩmbo rwaku rwa mbere rũrĩa ũgũtunga na ũrekondi. Okay. Ndainire rwĩmbo rwĩtagwo Ũcamba. Ũcamba. Ĩĩ. Na ũcamba nĩ kĩ gĩatũmĩte ũine rwĩmbo rũgwĩtwo Ũcamba? Nĩ kĩrĩa gĩatũmire nyine rwĩmbo rũu rũgwĩtwo Ũcamba. Naigua kũrĩa ndagereire, nĩ ndakinyire handũ rĩu nginya ũguo waigua nĩ ngũtunga rwĩmbo. Nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũu ũguo tũrathiĩ tũkĩte. Ngaigua no nyende kũina rwĩmbo ta rũu. Ĩni. Ũcamba. Ĩni. Ũcio nĩ mwaka ũrĩkũ hihi? Nĩ mwaka wa 2005. Hey, kuga nĩ tũmĩaka tũingaingĩ. Nĩ tũmĩaka tũingaingĩ. Ũrutĩte nyĩmbo cigana kuma hĩndĩ ĩyo? Thaa ici ndutĩte o album ĩmwe ĩna nyĩmbo ithathatũ. Ĩĩ, rĩu nanga rĩu ndĩragĩbanga ũndũ ũngĩ. Na no nyende ũkorwo ũkĩra mũndũ ũratwĩrorera, tondũ andũ aingĩ rĩ, twĩna aini aingĩ mũno na twĩna andũ angĩ mena iheo itiganĩte, na we haha rĩu nĩ ũgereire he gacĩra karĩa ũgereire ũgĩgoka gũkinya hau ũkinyĩte na ũgatuĩka nginya producer na producer mwega. Mũndũ ũcio ũraiga gũtirĩ wĩra, kwĩna mathĩna, na ena kĩheo thĩinĩ wake, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre ndagakue ngoro, tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Ũngĩkorwo wĩna kĩheo wĩ hau, rutithia kĩheo gĩaku wĩra, na Ngai nĩ ũgũthiĩ hanene wetĩkĩra gwĩka ũguo. Ĩni. Bora mũndũ arutithie kĩheo gĩake Rutithia wĩra. kĩheo gĩaku wĩra. Ndagakomere kĩheo gĩake. Ndũgakomere kĩheo gĩaku. Na he ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkũria, nĩ tondũ nĩwaiga wĩna album ĩna nyĩmbo ithathatũ. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo Ũcamba. Rwĩmbo rũu rũngĩ rũgwĩtwo atĩa? Rwĩtagwo Ndirikana. Ndirikana. Ĩni. He handũ hihi wagereire ũkona ta ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nginya ũkera Ngai akũririkane? O hatingĩaga. Hatiaga challenge tondũ nĩwona ona hĩndĩ ĩyo gũkorwo ũgĩtuĩka producer, kũrĩ ona tũmathĩna ũkũgerera. Nĩ ũndũ nĩgetha ũkinyanĩre kũruta kĩndũ kĩega. Nĩ ũgũkorwo ũgereire tũ challenge kidogo. Ĩni. Aha. Ĩĩ, thengio mũno. Na kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ nĩ mũiguanĩte na your brother mũno nĩ ũndũ nĩ akũnyitĩrĩire. Nĩma. Na tũkĩmũcokerie ngatho twĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Na onawe nĩ watwĩrĩra gũkũ, watwĩra atĩ mũndũ angĩũka akĩenda ũteithio no ũkorwo ũkĩmũteithia. Nĩguo. Na no nyende ũtwĩre ningĩ rwĩmbo rũngĩ rũmwe. Rwĩmbo rũngĩ rũmwe rwĩtagwo Mũciari. Mũciari. Ĩni. Mũciari, ũinĩire mũciari? Inĩire mũciari wakwa. Akiuga aciari, nĩ aciari othe. Akiuga nĩ makĩheo gĩtĩo. Ĩĩ, tondũ ithuĩ tũgĩkũra twoĩ mũndũ wa rika na maitũ ũcio nĩ Ũcio nĩ mũciari. Ũcio ndũngĩmũtengũra no ũmwĩtire mami. Nĩma. Na twoĩ mũndũ wa rika na baba guo no ũmwĩtire baba. Nĩma. Koguo aciari othe maheo gĩtĩo. Aciari othe maheo gĩtĩo. Ĩĩ. Ĩni. Thengiũ mũno mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcereirwo nĩ Simon Njenga thĩinĩ wa studio, na nĩ wakĩigua nĩ aratũhe ciugo njega mũno. Na we ũkuĩte ngoro kana we ũkoragwo ũkĩona togeretie mũno, Jane Muthoni aratũinĩire, aratwĩra geria rĩngĩ, na arakwĩra ndũgakue ngoro, nĩ tondũ gũkua ngoro nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũikaraga. Koguo ũngĩaga gũkua ngoro no ũgakinya harĩa wendaga gũthiĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, na gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga, ĩkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tũgĩcokereria, mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩ egũtwĩra harĩa tũngĩmũruta. Ndũgathiĩ haraya. Thank you mwiroreri wĩ ũratwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũgakena mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra, nĩ tondũ gũtwĩrorera nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũnyitĩrĩra. Na rĩu ndĩrenda tũigue kiugo kĩa mũico kuma kwĩ mũgeni wakwa, nĩgetha ndĩmuohore, nĩgetha nake mũndũ gwĩtwo DJ Afro Amigos akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Na nĩ njũĩ mũgeni wakwa ndangĩaga o kaũndũ ka mwanya angĩkwĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Njenga, Nĩguo. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, andũ aya marakwĩrorera, kũrĩ andũ makũĩ na kũrĩ andũ meroragĩra nyĩmbo ciaku, na kũrĩ andũ mendete ũguo wĩkaga. Nĩguo. Angĩkorwo wĩ producer wa Solomon Ng'ang'a, na nyĩmbo cia Solomon Ng'ang'a nĩ tũciendete mũno. Nĩguo. Na andũ aingĩ aingĩ ũrutĩire nyĩmbo ciao. Nĩ aingĩ mũno. Nĩ njũĩ kũrĩ kaũndũ ũngĩra macambĩki maku na andũ arĩa makwĩhokagĩra nyĩmbo ciao nĩgetha ũmarekondere. Nĩguo. Ĩĩ. Inyuĩ mwĩndoreire macambĩki makwa na andũ arĩa ndutĩire nyĩmbo nĩ aingĩ. Ngũmũcokeria ngatho, ndĩmwĩre nĩ thengio mũno nĩ kũnjĩtĩkĩra na gwĩtĩkĩra wĩra wakwa. Ngai wa muoyo aramũrathima. Thengio mũno. Na tũkĩrĩkĩrĩria, nyĩmbo ciaku mũndũ angĩciona ha? Nyĩmbo ciakwa no ũcione Soro Studio, no ũcione kũu, na no ũcione Simba Center, na matuka-inĩ ndũngĩciaga, ciĩkuo. Na hihi mũndũ angĩthiĩ YouTube no acione? Na ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũciona Simon Njenga. Nĩ ũgũciona kũu. Ethe nyĩmbo ta Ũcamba, Ndirikana, Mũciari, Mũciari, nyĩmbo ta icio. Ĩni. Na tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ tondũ he mũndũ nĩ njũĩ wetereire tu namba ya thimũ, na he ũngĩ wetereire kũigua, tondũ aiga akoragwo Kasarani rĩ, akoragwo Kasarani ha? Tondũ Kasarani nĩ njũĩ kũrĩ aini aingĩ mũno, gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa Mwĩki kwa andũ metagwo Zipicirũ, kwĩ aini aingĩ mũno Kasarani na Mwĩki yothe, na no makĩende gũka nĩgetha ũmateithĩrĩrie, tondũ bũrũri ũyũ ũrenda ũrabatara mũndũ ũgũkũnyita guoko Nĩguo, nĩguo. nĩgetha ũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Ĩni. Hihi ũkoragwo nyũmba ĩtagwo atĩa? Kasarani, ngoragwo harĩa Kasarani, nyũmba ĩtagwo Power Star. Nyũmba ĩtagwo Biashara, ciriganĩtie hamwe. Second floor. Woka hau nĩ ũkũngora. Ĩni. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Rĩu no nyende ũtũhe namba yaku ya thimũ, nĩ tondũ wa mũndũ wĩ kũraihu na no ende kwaranĩria nawe. Nĩ thengio. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0701 497 653. Cokera. 0701 497 653. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Thengio mũno. Rĩu no nyende tũkĩrĩkĩrĩria ũkĩgeithie andũ erĩ atatũ. Okay. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia aciari akwa, Teresia Wambui na Cyrus Ng'ang'a. Nĩ ndamageithia, macambĩki makwa othe nĩ ndamageithia. Ĩni. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Nĩguo. Na Ngai wa muoyo akũrathime. Na kĩũria kĩa mũico biũ nĩgetha nguohore, hihi ingĩgagwĩta rĩngĩ nĩ ũgoka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV? Ndingĩrega gũka gũkũ. Nĩ mwangenia mũno. Thengio mũno. Ĩni. Na Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Ithuĩ nĩ watũkenia Thengio. nĩ gũka gũkũ na gũkĩona ũrĩa njamba njĩthĩ ũrerutĩra wĩra na moko maku. Ĩni. Na ũgagĩtua itua nginya rĩa kũina nyĩmbo cia kũgoca mwathani, na ũgatua itua rĩa kũnyitĩrĩra andũ arĩa marerera. Thengio mũno. Thengio na Ngai akũrathime. Amen. Thengio mwiroreri, nĩ twarĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga. Ngai wa muoyo arokũrathima wewe watwĩrorera. Nĩ njũĩ nĩ wateithĩka na nĩ wagĩa na kĩrĩgĩrĩro. Ũngĩenda kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Njenga, aranĩria nake nĩ tondũ waku we wendaga kũina kana ũiguaga wĩna kĩheo thĩinĩ waku, na nĩ njũĩ nĩ egũgũtirithia wega tondũ onake nĩ kũnyitwo anyitirwo guoko nĩ mũndũ agĩkinya hau akinyĩte. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot. Ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ, Jose aranjĩra atĩ nĩ ihinda rĩa kweherera DJ Afro, na handũ-inĩ ha Joseph Irũngũ na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri. Thengio nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ warutĩka wega na tabarĩra ĩno nĩ yakinyĩra mwĩroreri wa gũkengakenga wega. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na nguga ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga, thiĩ na wega na tigwo na wega, itingĩgia tũkonana rũciũ. Ngwĩre atĩ tũcemanie rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga mũthenya wa Sunday o gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩngwendete, gĩa na mĩaraho mĩega na ũtindie thayũ. Thank you, Njenga. Amen.